Theophilus TV, Murata wa Ngai. Efeso 4:11 ekuga atiriri, agekeheana amwe matuike atumo, nagi anabii, nagi ahunjia, nagi arithi a ngoro cia andu, ona arutani. Na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Njathaini uragwitira kiamuro kana gwitiririo maguta gwa Pastor Joseph Irogo tariki 22 mweri wa keri mwaka uyu wa 2025. Jowo mathaita ngaru webara daru adao tagae otaji yosito na imenye irai andu othe dewa grewani wa Jehova. Mwathani agocwo. Ni nie wanyu Pastor Joseph Irogo kuma kanitha-ini wa Theophilus Church Njathaini. Ndi haha ngigwitira kiamuro giakwa kana guitiririo maguta nigetha hote kuhunjia uhoro uria mwega wa Ngai uria mutura muoyo. Kiria gigakorwo mweri 22 mweri-ini wa keri o mwaka-ini uyu turi. Kiria gigakorwo gigitabanio ni Archbishop John Githiri na gikambiriria thaa 3 cia rucini. Njathaini Theophilus Church ni kuria Ngomongo Marurui along Northern Bypass. Karibu sana ugioka muthenya ucio. God bless you. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura muoyo arokurathima. Thaburi 5 muraini wa gatatu ekuga atiriri, Jehova gukuiguithia mugambo wakwa o rucini, uhoro wakwa gugutandairie kiroko na njikaire ondorereirie. Riu tabarira ya mahoya ma rucini ihaha na murumo mweru. Umuthi ingikorwo ningithitio kigunyi no ingituma no ingira thirugamirire wira ucio thiku ciganona. Andu ingi magihewo unene wa mathaa meri manene ha gukira mwene wira. Riria wambiriria muthenya waku na mahoya ma rucini no guteithagia kugena meciria mega na utauku. Na tondu ni urithana ni uhingagia maundu maria uguritie, ithuĩ tũĩ wĩ mutheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai utacenjagia, tũĩ wĩ Ngai utagarũrũkaga. Atwethi no marĩ noga na no marĩ huruka mbĩrĩra na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rucini oroho makiria ni mabata muno tondu ucemanagia na Ngai mbere ya gucemania na mucukani. Kiugo giaku kiratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mucukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nigetha tũgĩe na ngumo njega.
Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩ mũtheru Ngai na wĩ mwagĩrĩru, nĩ ndagũtĩĩa mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhonokia, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũndoranĩria, ona nĩ thengio nĩ tondũ wa kũngitĩra, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhe mĩhũmũ ya muoyo. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũrĩ ũhoti tawe, gũtirĩ Ngai mũnene tawe. Ngai cia thĩ nĩ ngĩĩgu, Ngai cia thĩ nĩ nditu, itirĩ hinya na itirĩ ũhoti. Ngai ici ti Ngai, itiguaga na itiaragia, ikuagwo na hurumbarũ, ciohagwo na mĩhĩndo igĩkururio. Ici ti Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, ngĩkwĩra we nĩwe ngũinamĩrĩra na nĩwe tũkũinamĩrĩra, hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai tũhoyaga na akaigua, we wĩ Ngai twaragĩria na agathikĩrĩria, wĩ Ngai twĩtaga na agetĩka. Rĩtwa rĩo rĩ hinya nĩ itheru na nĩ rĩtaũrĩte. Rĩtwa rĩo rĩ hinya nĩ rĩrĩ ũhoti, tondũ nĩ rĩohoraga kũrĩa andũ ake mohetwo. Nĩ ũtuohoraga kũrĩa tuohetwo na mĩnyororo ya Saitani. Nĩ ũtuohoraga kũrĩa tuohetwo na mĩnyororo ya nduma. Rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki nĩrĩo ndatũgĩria rũcinĩ rũrũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai tũkwambararia na Ngai tũgũtũgĩria mũno. Jesu kĩgongona gĩtheru, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mwene ũhoti na mwene riri. Jesu mũthamaki nĩ thengio, nĩ tondũ nĩ ũthamakĩire ngoro citũ na meciria maitũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire kĩgongona gĩkĩ naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi naguo. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ ndakwambararia mũno we mũthamaki wa thamaki, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũnguũrĩirie na iroto na cioneki. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ikuũ iria irathugundĩrwo nduma-inĩ kũndũ gũtumanu mũno. Nĩ thengio Jesu nĩ tondũ nĩ ũciguragia na ũgacianĩka. Arĩa maracithugunda matiũĩ kana nĩ ũguũrĩtie kana nĩ wonanĩtie. No nĩ thengio nĩ tondũ wa gũconfirm kiugo gĩaku Ngai, atĩ we ndũrĩ hĩndĩ ũkahitha mũndũ waku ndundu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Mwathani. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ũrutĩire ngoro citũ wĩra mũnene, nĩ ũrutĩire meciria maitũ wĩra mũnene, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩrutĩire wĩra mũnene.
no tutiĩkaga maũndũ ma gũkũgocithia moiki, nĩ tumaga njĩra-inĩ ciaku, nĩ twaganaga na tũgeka maũndũ me magigi, no nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndũkae Ngai kĩgongona kĩa makũrakara nĩ ũhũthũ witũ, ndũkae kũirio ngoro nĩ wonje witũ. Nĩ tweiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe Ngai, we nĩwe Jesu mũthamaki wa thamaki, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ ndagũtũgĩria mũno na ndakwambararia mũno, ndoiga nĩ wega nĩ wega nĩ wega Ngai. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra, Mũrungu mwene hinya thayũ, Mũrungu mwene ũhoti, Mũrungu mwene ũhotani. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, tondũ we nĩwe Ngai wakwa. Andũ manenda mainamĩrĩrwo nĩ tondũ wa ũhoti na hinya wao, andũ manenda mainamĩrĩrwo nĩ tondũ wa ngumo ciao, nĩ tondũ wa mbeca ciao, no ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ngumo, ona itĩo cia thĩ tũtikũinamĩrĩra, ona igweta rĩa andũ arĩa marĩ igweta thĩ tũtikũmainamĩrĩra. Tũkũinamĩrĩra Jesu kĩgongona gĩtheru, mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene riri, Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene gĩkeno, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũiyũire ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ. Jesu mũnene wa nene, Jesu mwene thayũ, Jesu mwene gĩkeno, Jesu mwene ũhotani. Nĩwe twainamĩrĩra rũcinĩ rũrũ, nĩwe twatũgĩria rũcinĩ rũrũ, nĩwe twambararia rũcinĩ rũrũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, rĩtwa rĩaku nĩ itheru kũna. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie, nĩ thengio nĩ tondũ wa ndundu iria ithiĩtwo, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa kũgomanĩtwo. Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio nĩ cikaro cikarĩtwo, irio tahithĩte ndundu. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ maritirithĩtwo mũtũrĩre-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona thimũ-inĩ, ona mĩario-inĩ na maũndũ mothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Eki maũndũ maya ma wogogi nĩ ũmoĩ, eki maũndũ maya ma waganu nĩ ũmoĩ, eki maũndũ maya Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũmoĩ. Na ti andũ ageni na wĩra waku, ti andũ ageni na kiugo gĩaku, no nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai. We kĩrĩa ũrathimĩte nĩ ũrathimĩte, kĩrĩa ũrumĩte nĩ ũrumĩte, kĩrĩa thĩ ĩno ĩroha gĩtingĩoheka, kĩrĩa thĩ ĩno ĩranyita mĩgwate gĩtingĩnyitĩka, kĩrĩa thĩ ĩno ĩreharĩrĩria kũnina gĩtingĩthira. Rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio we waragia na mũgambo mũnene, nĩ thengio we waragia na mũgambo mũritũ, nĩ thengio we waragia na mũgambo mũhũthũ. Njĩra iria ciothe ũhũthagĩra cia kwaria nĩ ndaciĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, tondũ njĩra iria ũgeraga ititaũkĩkaga nĩ mũndũ. Njĩra iria ũgeraga mũndũ ndacitaũkagwo, wĩra ũrĩa ũrutaga ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ, ũhotani ũrĩa ũhotanaga ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ. Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ thengio, tondũ we ndũrutaga wĩra na arĩa etĩĩi, ndũhũthagĩra arĩa etĩĩi, ndũhũthagĩra arĩa matenyihagia. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene riri, nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene thayũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene gĩkeno. We Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, ũrogocwo na ũrokumio mũno,
we Ngai kigongona kiama we urarutire muruguo Jehova Jire nigetha ukiacokia andu mugunda uyu ni mbara ukoragwo naguo tondu noguo Saitani aharurukirio no ni ngugutia ni tondu wa uhotani waku ni ngugutia ni tondu wa ucamba waku we Jesu muthamaki wa thamaki we mwene riri we mwene ugoci we otanainamirira thamaki na ariithi na thinjiri athi urainamirire Ngai ithe uri uragutumite ni tondu wa ngwataniro ya mundu nake ritwa riaku rirotugira uthamaki wothe wa nduma urathamaka ndagika-ini no na ithaa riri Jehova Jire Jehova Rohi uthamaki wothe wa nduma urathamaka ndagika-ini no na ithaa riri ni ndawagithia hinya no hoti ni ndawagithia kiene magongona mararutwo uhoi wothe wa mihianano urathie na mbere nyumba-ini cia hoi mihianano meciitaga nyumba nene nyumba ici nene cia thamaki wa thi mothamaki mothe marathie na mbere magongona mothe marathie na mbere ni ndamokirira ndeithitio ni hinya wa thakame theru ya gaturume Jehova ni andu aku mararutirwo magongona ni andu aku marathiririo ikuo ni andu aku marathiririo wonje ona no marathiririo mirimo ni tondu kuri ugi uria Saitani ahuthagira arekagiriria mirimo kuri andu a Ngai nigetha mathie mathibitari mahoi mihianano uguo ritio nduyu wi thiini muno no kanjatha ndugame mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu ni uhete hinya no hoti Ngai Jehova jehereria roho wothe ungirehe kihinga roho wothe wa guoya roho wothe wa guthangania nigetha njarie mugambo waku uria utarie no uria uhana wewe Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga we Ngai uikarire giti gia tha we Ngai uikarire giti gia thingu uranyonirie kiganda kia mirimu no ranjira uria distributagwo kuri andu a Ngai nigetha thi tongie nigetha thi hunie na nigetha micii no minene itongie na thakame na thigino ya andu aria thingu niherete mawihia na mawaganu ma andu aku Jehova no ngimera matingitaukwo no roho mutheru angimariria nimekuigua murutani muhoreru murutani uri ugi muingi murutani uri umenyo muingi uria turatigeirwo ariwe mututeithia ni thengio Jesu kigongona githeru ni thengio Jesu kigongona kiama uranjirire ni moranagia kai umuthi gutari andu maadhimititwo thibitari na kurutitwo igana makarutwo makarorio na nja ati aria marutitwo makarorio na nja ni aria makuite Ngai kigongona kia matu-ini we uturaga muoyo we uthamakaga thino we uthamakaga iguru riri ni ndakwenyihiria muno ni ndakwambararia muno ni ndakugoca muno ni ndakwenyihiria Jehova mutheru Jehova mwene hinya Jehova mwene uhoti tithero kirinde giaku nikinyite migwate no tutirataukwo na tutiramenya mirimu ni rathondekerwo kusimu igaikiria andu a Ngai nigetha thigino yawe thie itanda-ini cia andu aria matetikitie ona atia ni uhoro muritu guuritie ni uhoro muritu wonanitie ndungitaukika no tangihe rurimi rwa gutariria wega kirinde gitinginyita utangihuthira ta kindu kia wira waku
Handå aya matingĩigua hona mangĩrũthĩrĩria matingĩona, no nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, tondũ nĩ ũgũtũma matũ maitũ mende kũigua na gũtaũkwo, ũcoke ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, nĩ tondũ wa ũtungata waku kĩũmbe. Libasikalidayalanaye Jehova, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku, gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Nĩ thengio Ngai, we ũnjeretie iganda-inĩ cia mĩrimũ, ndirĩcirĩtie mĩrimũ ĩrathondekwo. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ta indo iria tũhũthagĩra, nĩ ndagũtĩĩa ũnjĩrĩte nĩ biacara ciĩ thĩinĩ wa mĩrimũ ya ndaimono, no nĩ ngũgũtĩĩa we ũrũgamagia itu mbere ya Isiraeli, we ũmarĩithagia na ũkamatongoria na gĩtugĩ kĩa mwaki. Nĩwe twĩhokete, nĩwe twetereire, tũtongorie rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani, tũtongorie Ngai kĩgongona kĩa ma, tũhe kwĩhoka we, tũhe gwĩtaũkwo na kwĩmenya nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, ona itagĩrĩire maitho-inĩ ma gĩtĩ gĩa ũthamaki, ona itagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũguũrio na ũũgĩ na ũmenyo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa arĩa magĩariũranaga naniĩ. Gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Harĩa manjĩhithagĩra, Jehova nawe nĩ ũmonete, na ritho rĩaku rĩonaga thĩ yothe. Ngai, arĩa mehithagĩra wĩra waku, arĩa mendaga kũng'aũrania wĩra waku, Jehova ũroro wa mbara nao, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. We Ngai mwene riri, we Ngai mwene ũtugi, we Ngai mwene ũhotani, Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtũũgĩria mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We Ngai mwĩhokeku, we Ngai mũiguatha, na we Ngai mũtheru. Ndanengera na wĩra ũyũ moko-inĩ maku, nĩwe ndehokera mũtũũrĩre wakwa, nĩwe ndehokera mũikarĩre wakwa, nĩwe ndehokera mũrutĩre wakwa wa wĩra, nĩwe ndehokera mũthamaki wa thamaki. Ingĩhokera andũ a thĩ nĩmekũnyenjera mũno, nowe ingĩkwĩhokera nĩ kiugo na ũthingu na ũhoro wa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩwe ndehokera kĩgongona gĩkĩ, nĩwe ndehokera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩwe ndehokera wĩra ũyũ Ngai, nĩwe ndehokera ũtugi ũyũ, nĩwe ndehokera ũtoorani ũyũ, nĩwe ndehokera mũrĩithi mwega. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie ikuũ iria iharĩrĩirio, Jehova, cia mũthiro. Ndagũthaitha Ngai mwene thayũ, reke andũ aya mekũũre ikuũ-inĩ ici, reke ona niĩ ndĩkũũre gĩkuũ-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndagũthaitha Ngai wakwa, mwathani wakwa, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka, we ũthamakaga thĩ ĩno kwĩ riũa, ũthamakaga thĩ ĩno kwĩ mbura, ũthamakaga thĩ ĩno kwĩ nduma na kũrĩ ũtheri. Nduonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia irĩkanĩro. Jesu mũthamaki wa thamaki, ndaregana na roho wa ikuũ ciothe iria iharĩrĩirio na tũnua twa andũ, iria Ngai kĩgongona kĩa maiharĩrĩirio na meciria ma andũ, iria andũ marĩtie makĩrirĩria ndigano. Ndaharagania mĩbango yothe ya mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndaharagania meciria mothe ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndaharagania wĩra wothe wa Saitani na andũ ake. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, aya matigũkua na matiĩthira, niĩ ndigũkua na ndiĩthira,
kigongona gitie haraganio na gitie nino ni tondu ni wira waku Ngai kigongona kiama ni ndagutugiria Ngai we otahithaga andu aku ndundu ni thengio ni keheri karia undwarite ni thengio ni giikaro kiria unjikaritie ni thengio ni tondu wa umenyo no ta ukuria uhete Jehova ujirete giriririe unyonie noguo ngwika ni ngukiririria na kuri ruo no ngukiririria kuri thina no ngukiririria kuri wega no ngukiririria ni tondu wewe Ngai ndaria kirathimo iguru ria thuri aya ndaria kirathimo iguru ria atumia aya ndaria kirathimo iguru ria anake na iretu na ciana nyinyi aria maria kigongona giki matikura aria maria kigongona giki matiekua premature death aria maria kigongona giki mirimu ni rangodekerwo kusimu de manyita letwa ria Jesu witu rirotugira letwa ria Ngai witu rirotugira Ngai wakwa mwathani wakwa etikira kuhuthira ta kindu giaku kia wira muhuro uyu wa riuwa thino yothe yaraga riuwa thino yothe wombire na no yurire guoko-ini gwaku no yurire thithini waku uguo giki ni kindu kinyinyi muno maitho-ini maku ni ndagutia muno we mwene uhoti we Ngai hamwe na ithuĩ na we Ngai hinya witu ndakwambararia muno na ndoiga we mutheru na gutire Ngai ungi tugutungata ni thengio ni gutwehereria ikuo ni thengio ni gutwehereria mirimo ni thengio ni gutwehereria mathina ni thengio Jesu kigongona githeru we nducenjagia na ndugarurukaga we uikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩa ũthingu ni thengio ni uhotani no kanyonia ni uhotani waku waruta wira ukanyonia ni kiugo gĩaku kĩaruta wira uguo ndingĩgĩa na ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri ihinda rĩrĩa ndĩnarĩo no rĩa gũkwĩnyihiria Mũrungu mwega mwene thayũ mwene ũhoti mwene riri thĩno yothe ĩ moko-inĩ maku gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku Ngai ciothe cia mĩhianano nĩ hote Ngai ciothe cia mĩhianano itirĩ hinya Ngai ciothe cia mĩhianano Ngai itaragia icio ti Ngai twĩ moko-inĩ maku Jesu mũthamaki wa thamaki Jesu mũrĩithi mwega ndeiga harĩ we ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio na ũũgĩ na ũmenyo na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Wega no tugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ na thayũ wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ na wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ ngakena nĩ kũmenya nĩ Ngai watwĩtĩkĩria na nĩ Ngai watwĩhokera. Rekei tũhoe nigetha tuthie na mbere na ũndũ ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Ngai nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai nĩ ndakũgoca mũno nĩ tondũ we nĩ ũthambagia na ũgatheria igũrũ rĩa thakame ĩrĩa ĩraitire mũtharaba igũrũ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe Ngai. Ndahoya kũnyitĩrĩrwo nĩwe. Ndahoya gũtongorio nĩwe. Thambia there mawĩhia na mawaganu makwa nĩ tondũ ndĩ mũndũ mwĩhia, nĩ tondũ ndĩ mũndũ ũtakinyanĩrĩtie ithimi, no nĩ ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. He ihinda rĩa gũgũtungata Mwathani nĩgetha ngũgoce na ngwambararie. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jehova mũthamaki wa thamaki ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ
nigetha aria Ngai kigongona kiama mekunyuira mai githima-ini giki mai maya matikareke andu aku mahune, matikareke andu aku mathate, na matikareke andu aku maharagane thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai tondu ni uri hinya na uhoti, na Ngai tondu ni uri tha, igwirira athuri aya tha na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ni ndamambararia na kuri we muriithi mwega, wamukire mathaithana mao Ngai. Tukiambiriria mahoya ma rucini muthenya wa umuthi ari muthenya wa Tuesday, itikira gukorwo uri hamwe na ithui wiki ino, itikira gukorwo uri hamwe na ithui mahinda maya, itikira gutuiguirira tha no tuhe urutani wa Roho Mutheru. Ndetiria andu aku ugi no menyo no tauku, ugi uria umanaga na kuriwe, umenyo uria umanaga na kuriwe, no tauku wa maundu uria umanaga na kuriwe. Ni ndingihota utahotithitie, ndingimenya utamenyithitie, ndingihota kumagara utoimagarite hamwe nani. Ngai njiguirira tha ni tondu aria muthamaki wa thamaki unjihokeire, nigetha matikananyue mai maruru, na tondu ni uri hinya Mwathani wigocithie. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe, twi we niwe hinya witu na uhoti witu. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Ndaria kirathimo iguru ria mawira ma andu aria andu aku marutaga, ndaria kirathimo iguru ria magongona maria mothe marutite, ndaria kirathimo iguru ria icunji cia 10 ciothe marutite, ndaria wihokeku wa Ngai iguru ria maundu mothe maria mekitwo kigongona-ini giki. Ututithukanitie biu na aria metuaga ariu na ari aithe witu na tio, na ngeheria nginya FIFA iguru riao. Na tondu ni uri hinya Ngai wigocithie, abaniriria na ithui no twarane na ithui no tugitire. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo. Mukihana atia ndungata na ngombo cia wira wa Mwathani? Muriho na muri na thayo wa Ngai? Ni mumenyereirwo ni Ngai kuma riria twiriganite? Ni ndi na thayo kuma riria twiriganite na umwe wanyu, na ngakena ni kumenya ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno uhotanire na akahonokia. Na ndingĩigua thĩna kuga Jesu nĩ Mwathani, na ndingĩtigĩra na ndingĩconoka, na ndirĩ mũndũ ndĩgerekanagia nake. Ngenagio nĩ ũtugi wa Ngai, ngenagio nĩ thayũ wa Ngai. Ndiĩkaga kĩndũ gĩtagwo copy pasting. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũkoragwo tũrĩ original, onawe wĩ original, na ngoiga Ngai wa muoyo akurathime na akwende na aguturie. Hinya wa Ngai uroge iguru riaku, utorania wa Ngai uroge iguru riaku, na wihokeku wa Ngai witu uroge iguru riaku. Thayo ria winaguo umanite na kuri Ngai, gikeno kiria winakio kiumanite na kuri Ngai, hinya no hoti icio winacio ciumanite na kuri Ngai. Uguo twina undu mwega na muiganu wa kwambararia Ngai witu, wa kugoca Ngai witu, wa kunenehia Ngai witu. Na ngakena ni tondu wa gukuona wi mtandao-ini, wi kiugo-ini kia Ngai, ngakuona ni uri na hinya ukorwo ugithikiriria uria Ngai witu arenda.
Ngai nĩ amenyereire ũtũũro waku na Ngai no egũthiĩ na mbere na gũkũgitĩra. Level ya authority nĩ ĩtiganĩte na level ya irathimo nĩ ĩtiganĩte. Authority ya cibũ tiyo ya DU na ya DU tiyo ya CS na ya CS tiyo ya governor kana senator. Ũguo ithiagwo gwĩtiganĩte. Bwana asifiwe sana. Nowe wĩ level igũrũ mũno ĩtarĩ na skill ya gũkorwo ũtwaranĩtwo nawe na ũtwaranĩte wega na Ngai, nake Ngai agetĩkĩra gũtwarana hamwe nawe mũno. Bwana asifiwe sana. Ngakena nĩ kũmenya ũhotani ũrĩa Ngai ahotanĩire naguo nĩguo gũkũhotanĩra naguo, nĩguo gũtũhotanĩra naguo, tondũ ũhotani wake nĩ mũnene. Ũhotani wake nĩ mũnene na ũhotani wake nĩ ũrĩ hinya. Tuthiĩte wega mũno na tũgathoma maũndũ maingĩ na tũkagoca Ngai. No nĩ njũĩ tũtirĩ tũrarĩkia gũthoma tondũ tũtirĩ tũraguũranĩrio, na gũka kwa mũrũ wa Ngai kũrĩ hakuhĩ na mathĩna matiĩnyihanyiha, no gũthiĩ megũthiĩ na mbere na kuongerereka. Ũũru ũrĩa ũrĩ thĩ ndwĩthira, no gũthiĩ na mbere na kuongerereka, na ndũngĩhota kũnina ũũru ũrĩa ũrĩ thĩ. Ndũngĩthamia Saitani mũhuro wa riũa tondũ waharũrũkirio nĩ igũrũ. Nowe no ũthame maũru-inĩ ma Saitani kahora, ũbange nyũmba yaku kahora, ũmũtige kahora, ndũkamũthikĩrĩrie, ndũkamwathĩkĩre, ũtigane nake. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithĩtie na agatũhe ũũgĩ na ũmenyo. Nĩ tũkũrĩtwo ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tũkaririkanwo nĩ Ngai. Ũndũ ũcio ũmwe nĩguo ũratũma ngoce Ngai mũno wa kũmenya nĩ handĩte mbegũ ĩtangĩheneka thĩinĩ waku. Nĩ handĩte mbegũ ĩtangĩgarũrũka yume kiugo-inĩ kĩa Ngai, mbeũ itangĩregenyũka. We ndũngĩtuĩka mũregenyũki, no wĩteire. Bwana asifiwe sana. Na level ĩrĩa ĩngĩ tũraingĩra ya gĩthomo nĩ gũkorwo nditũ, no ti rĩu. Nĩ gũkorwo nditũ tondũ ndigũgũkinyithia thĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Ingĩaga gũkwĩra rĩ, mũrenda ngereu. Ingĩaga gũkũruta rĩ, nĩ kĩrathi kĩrĩkũ kĩngĩ njetereire atĩ nĩ ngarutana twakũrakũra? Nĩhe andũ maragĩrio ũũru, nĩ nginya aciari, nĩ nginya cousin cianyu iria ngũrũ, akaigua moiga kaũndũ atĩ woiga atĩ tiga kũnjũria, we nĩ ũkamenya maũndũ macio wakũrakũra. Twanahĩtũkĩrwo tũmaũndũ-inĩ tũu, tũmĩario-inĩ tũu. No rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Ngai rĩ, ingĩaga kũrekereria kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa ndĩrahingĩrĩria gĩake, ingĩaga gũkũruta ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai andeithĩtie rĩ, ngũkĩrutana kũngĩ. Nĩ kĩrathi kĩrĩkũ kĩngĩ kĩa goro njetereire gũkĩra gĩkĩ? Nĩ kĩrathi kĩrĩkũ kĩngĩ kĩa bata njetereire gũkĩra gĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ kũngĩ ngũthiĩ ndutane, atĩ ndutane wegega gũkĩra ũrĩa ngũkorwo ngĩrutana? Na tondũ rĩu nĩ mũtaũkĩtwo na nĩ mũmenyete, mwarĩrie, mũgambĩre, mũgũthũkĩre, mũthaithanĩre, ndugithio na mbere na gũthikĩrĩria na gweterera ũrĩa Ngai arenda. Na ngoro yaku rĩ,
ngoro ĩno yaku hetwo nĩ Ngai rĩ ndĩarĩ ya accommodate maũndũ mega. Ngoro ĩno yaku ndĩarĩ ya gũkua maũndũ mega. Ngoro ĩno yaku ndĩarĩ ya gũkua ũndũ ona ũmwe wĩna kĩguni. Ngoro ĩno yaku yagĩtũraga ĩtitikĩte mũndũ na nĩ wahũmũrirwo ũkĩiga mĩrigo ya andũ thĩ. Ngoro ĩno yaku yagĩtũrĩte ĩkuĩte waganu wakĩohorirwo ũkiuma thĩinĩ ona ũtakĩmenyire ũkiuma thĩinĩ wa waganu ũcio. Ngoro ĩno yaku yagĩtũraga ĩtuanagĩra cira rĩu ona ũtakĩonaga ũndũ mũnene. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũtakĩhiũhaga gũtuanĩra cira. Ngoro ĩno yaku yagĩtũraga ĩbuatĩte kirindi ũkũrĩa kirindi kĩarora ũgateng'era kuo. Rĩu ũbuataga Roho Mũtheru wa Ngai na ũbuataga Ngai umaga Ngai thutha. Rĩu Ngai nĩ egũtũkinyia level-inĩ ĩngĩ ya gũkũrana maroho mehithĩte. Korwo wĩ kanitha-inĩ ingĩakwĩra tera ũcio ũngĩ maroho mehithĩte. Bwana asifiwe sana. Na mũrĩ nĩ megũtũritũhĩra. No rĩrĩ hoera ũndũ ũcio Ngai akũhũthĩrie ũkĩũigua na matũ maku. Ngai akũhũthĩrie ũkĩũrora na maitho maku. Tondũ Judasi ndamenyekaga nĩ Petero. Nĩ roho wĩhithĩte. Bwana asifiwe sana. Toma ndakũrĩkanaga nĩ arutwo atĩ nĩ mũndũ wa ngarari. Bwana asifiwe sana. Petero nĩ gũkũhutĩria ndĩrakũhutĩria. Tũtiambĩrĩirie twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Petero ndamenyekaga atĩ moko make ona mũndũ wa Ngai no maite thakame. Bwana asifiwe sana. Roho wĩhithĩte. No Kai nĩ mũhonoku we. Bwana asifiwe sana. Na Petero arĩ na mahĩtia maingĩ, arĩ na rithe wiki. Nĩ mũĩ ũndũ ũngĩ. Ndĩrekaga research ya arutwo Jesu Kristo no arĩ mũhonoku. Ndĩroiga matiarĩ ahonoku ũnyite wega. Na ũndũ ũcio ũrakenirie ngoro yakwa mũno. Tondũ nĩ Ngai ũndeithagia gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ na gũthiĩ level-inĩ ĩyo ĩngĩ. Ndĩramaigĩrĩra haha othe ndĩroiga atĩ nĩngwenda kũmenya arutwo aya no arĩ mũhonoku. Yes. No arĩ na ũũgĩ mũingĩ. No arĩ na ũhoreri mũno. Ndĩrakoririe atĩrĩrĩ Philip nĩ arĩ level igũrũ mũno mena James. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũcio nĩ rutani ũngĩhĩnga nginya kanitha wa Ngai ũguo kwenda andũ agima. Nĩ kĩrathi kĩrĩa kĩragwo atĩrĩrĩ adult only. Ndika nĩ rwathi kũndũ ũgakora ona movie ciandĩkĩtwo adult only. No icio anga cia adult only anga nĩ ciathirire rĩu. Nĩ kũrĩ na gĩthomo kĩa Roho Mũtheru tũgũthoma kĩa adult only. Na adult nĩ kuuga atĩrĩrĩ mũndũ mũgima kĩroho. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩu andũ aingĩ no mambie kũnyita aroigire Johana nĩ agwĩte, aroigire ng'ania ti mũhonoku na arĩ mũrutwo wa Jesu Kristo. Tamaka akoiga ũguo tondũ rutani nĩ ũthiaga ũgakĩra. Bwana asifiwe sana. No ihinda rĩu rĩagĩkinyio nĩ mwene rĩo ona nĩ ũgũkorwo wĩkĩte research yaku, nĩ ũgũkorwo ũtuĩrĩtie kĩrĩra harĩ Ngai na nĩ ũgũkorwo ũhoeire ũndũ ũcio. Nĩ ndĩronire ndarekereria subject nditũ nĩ tũrĩambaga kũmĩhoera ngakũgwetera ũkahoya. No kera Ngai akũhe ũũgĩ, akũhe ũtaũku nĩ atĩ ũguo kũrerwo, nĩ atĩ ũguo kũrenda kwĩrwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ wambie ũmenye ta rĩu rũgano rwa Philip rũgĩtuĩrio kĩhumo gĩake harĩa aimĩte nĩ rũgano tofauti. James arĩ mũrutwo ũmwe warĩa Jesu Kristo endete mũno. John, Peter na nĩo marĩ na thiri cia igũrũ. Bwana asifiwe sana. No mũndũ wa ndũmĩrĩri wa gũkinyia ndũmĩrĩri
ndirakorire ari Philip na arĩa angĩ tũgũkĩgweta. Ũguo githĩ tũtiroimire gĩthomo-inĩ kĩa marĩtwa, ũreciria nĩ tũgũcokera rĩngĩ? Aca, rĩu Ngai nĩ egũtũtwara rebo-inĩ ĩngĩ ya gũkũũrana maroho marĩa mehithĩte, na rebo ĩno tũtingĩkinyio nĩ Ngai atatwendete. Rebo ĩno tũtingĩkinyio nĩ Mwathani atarekereirie ũũgĩ wake na ũmenyo wake. Na angĩkorwo nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga njĩra, nĩ ndaigua mũhunjia, nĩ ndaigua. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngwenda kũmenya biũ roho ũcio wĩhithĩte. Na roho ũrĩa mwĩhithĩte rĩ, do you know mũrĩanagĩra naruo? Do you know mũnyuanagĩra naruo? Alafu mwĩ ndũgũ. Ũndũ ũcio ũngenetie mũno. Ngai akoretwo akĩũnduta na njĩra nditũ mũno, na Ngai akoretwo akĩũthomithia na kĩrathi kĩa igũrũ mũno, na nĩ ngaũnyita na ngaũtaũkwo na ũũgĩ wa igũrũ mũno. Na tondũ ũũgĩ nĩ Ngai ũtũhete, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rekei tũũhũthĩre gũkũ mũhuro wa riũa. Bwana asifiwe sana. Na tũtikwaria ũndũ, ũhoro wa roho wĩhithĩte, no Ngai nĩ egũtwĩtĩkĩria gũkorwo tũgĩthoma ũhoro ũcio wa maroho mehithĩte. Mwathani arogocwo kanitha, mũtigacũnge tafadhali nĩ tene, na mũtikae kũũra kanitha, tondũ ona wewe wethukia ngoro-inĩ yaku nĩ ũmenyaga kana nĩ ũnjĩhithĩire kana ndũnjĩhithĩire, nĩ ũmenyaga kana nĩ wĩhithĩire ũcio mũikaraga nake kana ndũmwĩhithĩire, nĩ ũmenyaga kana nĩ wĩhithĩire kanitha wa Ngai kana ndũwĩhithĩire. Unajuanga, lakini mimi yale nitawekelea juu ya meza itasangasha wengi, itastua wengi, lakini watu watakombolewa, watu watainuliwa, watu watabarikiwa na watu watajua. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Arutwo korwo nĩ makũranaga Judasi ti wa thiritũ yao, ai ona matingĩikaranagia. Amen. Ũguo nĩ ũrutani wa Roho Mũtheru, na nĩ ũkũguũrania maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro-inĩ ĩno yakwa, thĩinĩ wa meciria-inĩ maya makwa. Mũiguire na muonere ũgũkorwo wĩ wa Ngai. Na nĩ ũrĩroraga mũndũ ũguo ũkamenya mũndũ ũyũ nĩ kwĩhitha, ũyũ nĩ kwĩhitha ehithĩte. Ũguo ũmenyo na ũũgĩ na maũndũ marĩa mothe tũkwaria na ũrĩa tũgũthoma maheanagĩrwo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na ndanakwĩra ũguo rĩngĩ, ndũkanae kũhĩngĩka ũragia kĩũria, ndũkae kũrwo nĩ hinya, ndĩ haha nĩ tondũ waku. Na ndikanakwĩre ũndũ ũnjũrie kana nĩ njũĩ tata wanyu Jane. Nĩ wĩ tata Jane? Nĩ sister ya baba ĩrĩa ngũrũ? Ngai witũ no mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra ndungata cia Ngai atĩ tũiga tũgũcoka gĩthomo-inĩ kĩrĩkũ? Ta ndirikaniai, ta gwetai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wahota gũkorwo onawe wĩ roho-inĩ ũcio wĩhithĩte. Bwana asifiwe sana. Atĩ tũiga nĩ gĩthomo kĩrĩkũ tũgũcoka tũthome? Ngai amũrathime. Nĩ njũĩ nĩ mũgũcokia. Rĩrĩa ũikarĩte thĩ ũguo wĩ wiki-rĩ, wĩciragia atĩ ũhoro wa gũka kwa Mũrũ wa Ngai, wĩciragia atĩa ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo?
nĩ ũkũhota kwĩruta moko-inĩ ma thĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ maroiga gũkũrana maroho, Benedicta Ndegwa aroiga kĩa roho wĩhithĩte, no nĩ gweta statement ĩrĩa ndagweta Mary Ndirango hidden spirit na gĩthũngũ nĩ mũndĩritũ gũkũrana maroho, Sarah Muchai gũkũrana maroho mehithĩte. Naona riboti harĩa ihĩtanagĩra discerning hidden spirits, Wanjiru wa Njahi gũkũrana roho ũrĩa wĩhithĩte. Bwana asifiwe sana. Na ũmenye ndiumĩte metha-inĩ, no mũtamũkĩre na mwarĩrie ikoragwo arĩ tofauti. Bwana asifiwe sana. Alafu maroho maya kana roho ũyũ ndakwĩra ũkoragwo wĩ mũhonoku. Ona we brother, sister, ona nĩ wamũragwo Ngai witũ amũrathime, nĩ hĩndĩ mwacokia wega. Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na nĩnjũĩ tũtirĩ thutha ona hanini. Na tũtirĩ hĩndĩ tũkuma wega-inĩ wa Ngai. Na nĩ ũgakora atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana, harĩ ũndũ ndaguũrĩrio nĩ roho wa Ngai nĩguo ndandĩka handikae kũriganĩrwo. No ndinerwo ndĩmwĩre, ũguo nĩguo ngwĩka Mwathani tondũ wĩ Ngai. Thank you. Tũcokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩ atũguũragĩria maũndũ mothe marĩa mehithĩte. Ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, na ndakwambararia nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ thengiũ nĩ ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengiũ nĩ ũguũrio wa maũndũ mothe. Jehova ndoiga wĩ Ngai, Jehova ndoiga nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ngwathĩkĩra mũgambo waku, nĩ ngwathĩkĩra uge waku, na nĩ nguga ũrĩa wothe ũkũnjatha Mwathani njuge. Nĩ ngwarĩria andũ aku ũrĩa ũkwenda ndĩmarĩrie. Kũrĩa wekĩra kĩgũthũko no ngenaga, no ngũthũkaga. Kũrĩa wekĩra gũthaithana no thaithanaga. Jehova no gatĩo no gakumio. Kũrĩa wekĩra ũrutani wa thĩinĩ mũno ũkoragwo ũrĩ o Ngai, ngagũtĩĩa na ngagũkumia Ngai wa igũrũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nowe warekereirie ũrutani wa gũcenjia marĩtwa, na rĩu nĩ tũretĩkia nĩ wamũkĩrĩte magongona maitũ, nĩ wamũkĩrĩte magongona marĩa mothe tũkũrutĩire, na ithuĩ nĩ twamũkĩrĩte marĩtwa merũ. Ũguo na no tũkũigua mĩgambo mĩritũ mũno na mĩgambo ĩhithĩte, nĩ tũkũmĩtaũkwo. Maroho mehithĩte nĩ tũkũmataũkwo. Tũthambie no tũtherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndahitha ndũmĩrĩri ĩno thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Nĩ hũthũ ĩkĩgweteka, no nĩ kũritũhĩra matũ maitũ, nĩ kũritũhĩra ngoro citũ, ona mĩarĩrie-inĩ no ĩkũritũha. No ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũrekereria roho wa ũtaũku, roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo. Tũgũtaũkwo mũno, tũkũmenye mũno, na tũtwarane hamwe nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici ciaku.
aya niwe thurite mahinda ma marigererio na niwe menyete gitumi kio mathure niwe uikiria wonete thiini wao nigetha mathure no mamure niwe uri urenda kuruta wira hamwe nao nikio tunyitithanitie na ithuĩ tũgũkwĩnyihiria mũno Ngai witũ tũgũkwambararia mũno mũrĩithi mwega no nĩ twahoya ndũgatũtiganĩrie Ngai ndũgatũkirĩre Mwathani ndũgetĩkĩre gũkira kĩ Jehova aria na ithuĩ iroto-inĩ na cioneki-inĩ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai nĩ tondũ wĩtagwo ũhoti mũnene wĩo tũcenjeirie marĩtwa na wĩo tũgarũrĩire mũtũrĩre niwe tũgũtũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai na nĩ wega ũguo tũkoragwo twĩ keheri-inĩ tũkoragwo tũhetwo hinya ũyũ nĩ Mwathani hĩndĩ Afarisai na andĩki marũa mathire makĩũria Jesu Kristo maũndũ maya wĩkaga rĩ wĩkaga ũhetwo rũthano nake akĩmera ndĩmũrie kĩũria ũbatithio wa Johana Mũbatithania rĩ woimĩte kũrĩ andũ kana kwĩ Ngai Afarisai na andĩki marũa magĩcokanĩra makiuga ona woimĩte kwĩ Ngai nĩ tũkũũrio na mwakĩregire kũigua Johana nĩkĩ angĩkorwo woimĩte kwĩ Ngai makĩrana marĩ andũ ogĩ nĩ roho wĩhithĩte Bwana asifiwe sana wona tũiga woimĩte kũrĩ andũ kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ gĩgũtũhũra na mahiga makĩmenya tũgũthiĩ harĩ mũrutani na ũhinga makĩmwĩra ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa woimĩte nake Jesu witũ akĩmera ndiĩmwĩra maũndũ maya njĩkaga na hinya wao Bwana asifiwe sana nĩ kũgĩaga ciũria nyingĩ mũno maũndũ-inĩ mamwe ma marĩa twĩkaga no mangĩ ona niĩ ndingĩhota gũtarĩria no mwene mo nĩ ataragĩria kũgerera Roho-inĩ Mũtheru na akagerera kiugo-inĩ gĩake ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega ndamũhe ũritũ wa subject ĩrĩa ĩngĩgũkorwo ho na tondũ nĩ kũ-attack nginya na hunjia anene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kũ-attack andũ na igweta thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kũ-attack andũ amwe arĩa mwendete mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona thĩinĩ wa gwaku mũciĩ na tondũ Roho wa Ngai nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru mũhoere mũno ndĩmũhoere mũno tũhoere kĩgongona kĩa Ngai mũno tondũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa Roho wa Ngai arakarĩtio nĩmo kũrĩ andũ arĩa marehitha ũtungata-inĩ kũrĩ andũ arĩa marehitha kiugo-inĩ kĩa Ngai kũrĩ andũ arĩa marehitha nigetha marĩe na manyue kũrĩ andũ arĩa marehitha meharĩrĩirie gũthatia na kũnũha wĩra wa ũrĩa watwĩtire thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe na andũ arĩa othe mahotanĩirwo nĩ Ngai onawe nĩ ũhotanĩirwo nĩ tondũ wĩ muoyo Bwana asifiwe sana ngakena na ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa kuohora andũ ake na ngetĩkia Ngai nowe gũthiĩ na mbere na gũkuohora Ngai nowe gũthiĩ na mbere na gũtuohora Ngai nowe gũthiĩ na mbere na gũconfirm marĩtwa marĩa tũhete tondũ nĩ atũhete na nĩ marĩtwa ma ũtungatĩri nĩ marĩtwa ma gũtungata Ngai na marĩtwa ma gũtũma ũira wa Ngai wonekane Bwana asifiwe sana ũira wa Ngai wonekane
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ mawĩra mangĩ ũthikagĩrĩrio kera Ngai nĩ thengio, na nĩ kũrĩ mangĩ mokaga ma gũkũnyũrũria. Na nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ tondũ no tũkũranaga, na nĩ kũrĩ mangĩ mokaga ma gũkwambararia nĩgetha ũriganĩrwo nĩ Ngai wone tarĩ we, na nĩ kũrĩ ũira ũkaga wa kũgocithia Jesũ witũ na ũthamaki wa matu-inĩ. No cio nĩguo nyamũkagĩra mũno na ngakenera mũno. Marĩa maingĩ ũiguaga ngĩaria haha nĩ magũtũgĩria Mwathani, nĩ makũgocithia Ngai, nĩ makũnenehithia Ngai, tondũ marĩa maingĩ makoragwo me ma mwĩrĩ na kwenda kwaguo, na macio ma mwĩrĩ na kwenda kwaguo nĩ ma mũndũ akĩenda nĩgetha agũkuhĩrĩrie, akĩenda nĩgetha ũmũthikĩrĩrie, kũ pay attention. Macio mothe igũrũ no rĩkũranaga, no mũndũ ũrambararia Ngai na mana. Ta mũtumia ũrĩa wahonirio nĩ kũhutia icũrĩ cia nguo ya Jesũ Kristo ndahotire gũkira. Ona Jesũ nĩ anoticirie akĩmenya he hinya woima thĩinĩ wake, na nĩkĩo wonirie akĩũria arutwo ake atĩrĩ nũ wahutia. Arutwo tondũ nĩ marĩ toro wa kĩroho, Bwana asifiwe sana, makĩmwĩra ona nĩ ũtuanagia ũhoro, ai ũngĩũria nĩ wa kũhutia na nĩona ũrĩa mũhatĩkano ũhana, marakũma master wao na marĩ o wĩra-inĩ wotungata nĩ deliverance ĩrekwo, no nĩ marakũma Mwathani. Watiga Jesũ arĩ mũkirĩrĩria rĩ, arutwo makĩmũcirithagia mũno, ai mamũtwaraga keheri-inĩ, batakeheri-inĩ akorio ciũria nditũ. Bwana asifiwe sana. Jesũ akĩmera he mũndũ wahutia, tondũ ndaigua hinya ũmwe no ũima thĩinĩ wakwa, nake agatuonia ũhoro. Bwana asifiwe sana. Nĩ sawa ndũgũkĩenda gũkĩhutio rĩ haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, ngĩkorwo ndũgũkĩenda gũkĩhutio rĩ nĩ sawa. Bwana asifiwe sana. Ũguo na ngetĩkia Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mehokekete na maũndũ manene kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, nĩ kũrĩ andũ mehokekete na indo ciao, na nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ ũrokaga rũcinĩ thaa thita, thaa mũgwanja, thaa 10 hwainĩ kũhoera ngoro ĩno, kũhoera kĩgongona gĩkĩ, kũhoera wĩra ũyũ. Ũguo Ngai akũrathime. Ithuothe rĩ, ũguo ciara cia moko itaiganaine noguo tũtaiganaine. Haha nĩ kũrĩ mũndũ wĩna mbeca nyingĩ mũno na ndangĩheana, nĩ kũrĩ wĩna tũnini mũno na heanaga na ngoro theru, meciria matheru. Ngai arokũrathima tondũ ci wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ kũrĩ ũngĩ mũnene mũno wendaga kwĩikaria, endaga gwĩtũria ũyũ, etagwo John mwĩikaria ũyũ kana Ellen mwĩikaria. Bwana asifiwe sana. No abataraga ndawa ya Ngai. Ona ikaria no kuonekaga nĩ kũrĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno o harĩ ũrĩ na ũigua ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Andũ arĩa mũtũhoyagĩra mũtigatigithĩrie, mũndũ wothe ũkoragwo ahetwo mũrigo wa kũnyitĩrĩra, tondũ nĩ hĩndĩ ndĩreharĩria niĩ hakwa kwambĩrĩria wĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ ndĩreharĩria kwambĩrĩria wĩra, na waigua nĩ kwambĩrĩria wĩra, rĩu ndirambĩrĩria wĩra na ciana, ndirĩ natharĩ. Sawa sawa, hatuko nasarĩ, na rĩu haha hatirĩ kũrĩa Cerelac. Sawa sawa. Ĩno ũrĩ warĩa gĩtheri na iria, ũkarĩa gĩtheri kĩrĩa twarũgarũgagio ũguo na karia ngirathi haha.
Bwana asifiwe sana. No indo citira match no ta ko ne gakima na iria ri ongeroiga kau ni sawa ona kuri menda gutukania tore ciana cia tukanagirio iria na ngima thani ni ugacoka ugekirwo tani dia ria gitari jikire sukari ona kabothi ukahoyo kwa neighbor na riu atene ni ndiruragira sukari uguo ini gwitu irio tuhuthu andu mendete na ona irio ici ndito no citu ona karia no gaitu ona gakima no gaitu no turorete kwambiriria riu guthoma githomo kiria roho wa Ngai ekurekereria na ni wega kwandikaga kwa jondu ri taranyito batie kwandika biu ni haha dina igwondo dina nyitondo ndetekia njitikirie thina undu ucio Ngai egukuruta kahora na njira ya kiroto na njira ya cioneki na ni kuria ngimonete maundu mamwe ma maria ngwaria ni kuria ngimaguriirio ni hindi mekwambiriria kuririkanio ni Ngai ni waigua undu ucio ni ndakwaririe hindi na wi secondary kuri iroto cianyu roho wa Ngai ekurivisit mwarotete mwi secondary mwarotete mureiritu anyinyi uriga gwate riu kiari kiroto kiriko kiari kia Ngai. Bwana asifiwe sana. No riu uguka gutaurirwo kiroto kiu na njira nditu na njira itari huthu uri ureciria. Bwana asifiwe sana. Tariu aingi anyu maundu maria manakorwo makiririria nimo menamo na wanakorwo urotete wanakorwo wiririirie Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno no nĩ wariganĩirwo Ngai ndariganĩirwo na Samueli ndariganĩirwo nĩ mwĩto wake. Samueli nĩ aririkanaga atĩrĩ na matu-inĩ ona harĩ arĩ ndagĩka-inĩ ĩno atĩ niĩ ndetagwo handũ ha gũthiĩ kĩgongona-inĩ gũturia maru ngathiĩ kwĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa warĩ kuo mahinda macio ngamũria ũroiga atĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkũgimara nĩ tũkũgimara na twĩtĩkĩre nĩ tũkũgimara. Ũreciria mũndũ ta Samueli athekaga atĩa akĩonete akĩambĩrĩirie kũmenya ndarĩirio tene niĩ. Bwana asifiwe sana. No uririkane nĩ arĩ na kĩrathimo kĩa nyina atĩ mwana ũyũ ũngĩkahe ngamũcokia nyũmba-inĩ yaku nake mwene hinya na mwene ũhoti nĩ abatarĩtio nĩ mũnabii mundu tegwĩtigĩra gũitĩrĩria Saũlũ maguta mundu tegwĩtigĩra gũitĩrĩria Daudi maguta. Kwĩ iroto warotete wĩ mwana na ndũririkanaga nĩ wariganĩirwo kwanja wariganĩirwo biũ ona nduonaga ta warotete ona nduonaga ta Ngai atwaranaga hamwe nawe mathĩna-inĩ marĩa wakoretwo namo na watobora na wonaga tarĩ we watoborire nduonaga tarĩ Ngai watũmire watobora. Bwana asifiwe sana. Uguo ihinda nĩ ikinyu umenye nĩ ũgimarĩte wiharĩrĩrie oko nĩ gatheri rĩ ndona mũiga mwarĩaga gatheri na turungi nĩ komũ coke wige iria haha kando na rũgendo no rũgũthiĩka. Bwana asifiwe sana. Na nĩndĩretĩkia aingĩ anyu na nĩmambia kũririkana haiya ĩna titherũ ndĩna tha nĩ ndarotete nyũmbũkĩte na ndege ĩna titherũ nĩ ndarotete ngĩka ũndũ mũna ĩna titherũ nĩ ndarotete maũndũ maya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kwĩ maũndũ maku marahinga rĩu warotete wĩ mwana rĩu tondũ nĩ wakĩrotete rĩ na nĩ ũkenetie Ngai rĩ apart from gũkorwo nĩ ũgereire maũndũ-inĩ maingĩ maritũ tondũ we rĩ ndakũrora wega rĩ ndwagĩte gũkorwo nĩ ũnyuĩte kawaini nĩ ũnyuĩte gacohi alafu no ũthiathiangĩte we no warote nĩ rũgendo rwa matu-inĩ ũgĩcoka ũgĩũka ũkĩmenya. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ roho mũtheru ũrenda kũhingia kĩroto kĩrĩa warotete tondũ nĩ onakorwo nĩ waregenyũkire ũgĩciara ciana nja ya kĩhiko ũkĩhikio nĩ athuri 6
wa mũgwanja nĩwe wĩnake, nĩ waregenyũkire, Ngai ndaramaka rũgendo-inĩ rwaku ũhutĩtie kĩ? Ngai ndaramaka. Bwana asifiwe sana. Njĩra-inĩ ciaku ũtũnganĩte na kĩo karĩa. Ngai aramakio nĩ ihinda rĩrĩ ũrĩa ũrũgamĩte na ũrĩa ũtariĩ. Ũguo kĩoneki na kĩroto no nginya ihinge. Na tũtiraria ũhoro wa cioneki cia nyũmba nene, tũtiraria ũhoro wa cioneki cia makari manene, tũtiraria ũhoro wa mĩgũnda mĩnene baraganya kũndũ kwega, tũraria ũhoro wa ũtugi na ũtungata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No ndũkamakio nĩ rũgendo rũrũ harĩa ũthiĩte ũgĩkinya hau ũkinyĩte. Ũciarĩte ciana ũtabatiĩ ũciare, ũciarĩte na mũthuri ũtabatiĩ ũciare nake. Bwana asifiwe sana. Ũciarĩte na airĩtu ũtabatiĩ gũciara nao. No umani atiriri kĩoneki kĩarĩ ho wĩ mũnyinyi, gĩathakwo nakĩo nĩ Saitani, kĩaiywo maiyo nĩ ndaimono, waciara weka atĩa. No Ngai akwĩhokera gũthikĩrĩria na kũigua ihinda rĩrĩ. Ũguo rĩu nĩ ihinda rĩa gũtwarana na Ngai. To gũkorwo ona tũindo tũrĩa wĩna tuo ũiyĩte thoguo, ũiyĩte mũrũ wa nyũkwa, ũiyĩte mwarĩ wa nyũkwa. No Ngai akareka ũigue. Bwana asifiwe sana. Angĩ mandĩkĩtwo nĩ atata wao, makĩmaiya, makĩendia nguo, makĩendia hardware, angĩ makandĩkwo nĩ brothers ciao, makĩmaiya, makahĩtania. Rĩu na iyo brother kũrora ũguo naga mũici. Mwĩre nĩ Ngai nĩ arekire njigue na ngarũrũke. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ Ngai ũgũtwarana nawe. Nĩ Ngai ũkwĩhokeire ũndũ ũcio akwĩhokeire ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, nĩgetha ũhingie kĩoneki na ũhingie kĩroto gĩaku. Nĩ warotete wĩ mũnyinyi, nĩ warotete mĩaka mĩingĩ mĩthiru, ona ndũmenyaga ũrĩa woimĩrire nĩgetha ũkinyĩre haha ũrĩ, haha kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Bwana asifiwe sana. We ndũmenyaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, rekei twĩharĩrĩrie kũhingia uge wa Ngai. Na nĩ ũĩ toko mũthuri ũcio kũhikĩtie nĩ wakanĩtio, toko mũtumia ũcio hikĩtie nĩ wakanĩtio. No kaũngĩkĩigua ũramũrora ũguo ekĩrĩte tũmacicio ũguo magacoka agatũigĩrĩra haha, ũkarigwo mamuanyi agacoka agagũikarĩra ũguo, ũkarigwo mamuanyi ũroiga atĩa, kanda ĩno ndĩmĩtige. Mami nawe nĩ woka mũno, no kamwarĩria gĩthũngũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ rĩu rĩ, ũrĩa ũgatigithũkania andũ arĩa mendaine rĩ, nĩ gĩkuũ. Ũgeteio mamu gĩkuũ, ũgeteio dadi gĩkuũ, Ngai agatigwo arĩ o Ngai, na Ngai agakũhe ihinda rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Nawe maũndũ macio wahandĩte rĩ, ma ũru rĩ, githĩ to ũrakĩmagetha ndagĩka-inĩ ĩno. Rĩu nĩmo tũrahoera. No rĩrĩ, ciana itikarumwo, nĩ irathimwo. Bwana asifiwe sana. No we nĩ ũkumĩra. Nawe ũkiumĩra ngũhe secret. Ona icio ciarĩire mĩigua-inĩ, ona icio ciarĩire mahiga-inĩ, ndũgacitige na thutha, ũmbũka nacio. Ciothe nĩ icenjeirio marĩtwa. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai amũtũrie ariũ na arĩ ithe witũ, na ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Ndũrĩ ũrambĩrĩria, nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria. Ũguo twĩharĩrie twambanĩrĩrie hamwe, tũrute wĩra wa Ngai hamwe, na tũigue ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũgaĩra ũũgĩ wake, Ngai aromũgaĩra ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩake ũrĩa arekereirie kĩgongona-inĩ. Ngai arokũgaĩra ũtugi na ũnene wake. Ngai witũ arokũririkana
na agũtũgĩrie. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre ũndũ na ndũkaigue ta ndatũrĩkaĩ kana ta ndoiga ũrĩa gũtarĩ. Mwana wa slums-inĩ ohĩgĩrĩire o maũndũ-inĩ ma slums. Mwana wa ũthamaki-inĩ ohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma ũthamaki-inĩ. Bwana asifiwe sana. No mwana ũrĩa wa slums-inĩ nĩeriragĩria gũgaikarĩra gĩtĩ kĩa mwana ũrĩa wa ũthamaki. No mwana ũrĩa wa ũthamaki akorwo na ũndũ wa kuga ndathiĩ gũteithia andũ arĩa mena thĩna. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũrĩ ciana cia ũthamaki, tũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma ũthamaki, na tũteithie andũ a mĩthemba yothe tondũ Ngai nĩatũteithĩtie. Ngai arokũhe ũũgĩ, Ngai arokũhe ũmenyo, Ngai arokũhe ũguũrio, na Ngai arokũhe ũtaũku. Na tondũ Ngai nĩwe ũrekagĩrĩria ũũgĩ na ũmenyo, ndagũthaitha ũtũiguĩrĩre tha. He ũũgĩ na ũtaũku wa kiugo gĩaku, he ũmenyo igũrũ rĩa wĩra ũyũ. Jehova ndagũthaitha ũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma, ũnduge na ũũgĩ waku nĩgetha hote kũrĩithia kĩrĩndĩ gĩkĩ. Thĩno yothe nĩ yaku, igũrũ nĩ rĩaku, no ndahoya ũũgĩ Ngai. Andũ aingĩ manohwo no nĩ ũmohorete. Andũ aingĩ mũthamaki wa thamaki managerera ruo-inĩ no nĩ marotete na nĩ marĩ na cioneki. No Saitani akĩhĩtana na iroto ciao magĩkorwo nĩ maingĩra ihiko-inĩ itakinyanĩire, magĩkorwo nĩ maciarĩra ciana ruo-inĩ, na rĩu rũkoretwo rwĩ rũgendo rũritũ. Ihiko-inĩ ici nĩkuo divorce ironeka tondũ itiarĩ ihiko ciaku, ciarĩ citũ na gũtongorio nĩ mwĩrĩ na thakame. No tũrĩ o ihiko-inĩ ici Mwathani, tũrĩ o rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani nĩ twarotete, na nĩ ũratwarĩria na ũgatwĩra nĩ watũhe ihinda rĩngĩ rĩa tũhingie iroto citũ. Tũthambie no tũtherie no tũiguĩrĩre tha Ngai. Aingĩ aitũ nĩ twekorire mawaganu-inĩ tũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka. Nĩ twekorire tũhĩtũkĩire kũndũ tũtabatiĩ gũkorwo tũkĩhĩtũkĩra. Nĩ twekorire tũingĩrĩte kwa Herode na tũgakora nĩ tuoragithia ciana cia tũhĩĩ. No we wĩ Ngai, we wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno Mwathani ngĩkwĩra tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ marĩa mothe twĩkĩte rũgendo-inĩ rũrũ, ona twarotete, ona twarĩ na kĩoneki. Jehova nĩ ũtũmĩte tũkorwo twĩ muoyo. Rũgendo rwa Samson rwarĩ rwega rũkĩambĩrĩria, no rũgendo-inĩ rwake rũkĩonekana Delila akĩgerera mathĩna-inĩ maingĩ, akĩgerera mathĩna-inĩ maingĩ morĩu na ndwamwathĩte akanyue, akĩgerera mathĩna-inĩ maingĩ mũrĩithi mwega ma kwenjwo njuĩrĩ na tiguo warĩ wendi waku, ũguo noguo tũtariĩ. Akĩgerera mathĩna-inĩ maingĩ ma gũkũrwo maitho, no wendete we Ngai akorwo na maitho make. Nĩ tũgereire rũgendo-inĩ rũritũ, no kĩoneki gitũ gĩetagwo kĩrathimo, kĩroto gitũ gĩetagwo kĩrathimo na gĩetagwo ũtugi waku. No tũtiakinyanĩirie tondũ tũtiagacĩrithirie wĩra waku. Nĩ twambũrũrũkire na tũkĩingĩra kũndũ gũtagĩrĩire kũingĩrwo, na tũgĩkora nĩ twagana na nĩ tweka maũndũ me magigi. Ona tũgĩkora waganu-inĩ icio nĩ tũciarĩte ciana cia anake na cia airĩtu. No tũrekere Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrekere Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrekere mũrĩithi mwega, mũrĩithi ũrĩ thayũ, tondũ nĩ wanjĩra nĩ ũgũcokia iroto citũ cia tene. Na rĩu tondũ nĩ tũiguĩte na nĩ tũmenyete na nĩ tũtaũkĩtwo, Ngai no twage kũgacĩra ũthingu-inĩ wa ũirĩtu na wanake,
tondu ni weherire no tuiguirire tha Ngai witikire gutwarana hamwe na ithuĩ tu ona tukuritwo maitho ona twejetwo njuĩrĩ uguo ni kuga wanake witũ ni muthiru uiretu witũ ni muthiru tutingĩtĩka gathirange hĩndĩ ĩngĩ no nĩ tũgwĩtwo andũ athingua Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha we ũguũragia maũndũ marĩa mahithe we wohanagĩra na ũgathambia na ũgatheria no twage kwĩtwo airĩtu gathirange tũtigwĩtwo anake gathirange no nĩ ũgũtũhe rĩtwa rĩa andũ aku athingu andũ aigua Ngai na tondũ wĩ Ngai twarana hamwe na ithuĩ na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũrĩithi mwega tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩa ma ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ moko-inĩ maku ndahitha athuri aya moko-inĩ maku na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ona niĩ ndehitha moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa ma ngĩkwĩra tũiguĩrĩre tha Jesũ kĩgongona gĩtheru tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mũnene tondũ nĩ ma nĩ twakĩgerire ngero mĩĩrĩ ĩno nĩ twakĩhĩtirie njĩra twĩ rũgendo-inĩ nĩ twaritũhĩirwo nĩ rũgendo tũkĩaga gũkirĩrĩria na tũkĩaga gũgweterera tũkĩgerera tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte tũrĩa twarĩtie ũhoro watuo nĩ Jeremia 18 no we wĩ Ngai tũhe ihinda rĩngĩ nĩ tũgimarĩte nĩ tũiguĩte uge waku nĩ tũgũgũtungatĩra na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Ngai witũ nĩ atũririkane na atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe na nĩ njũĩ twĩna hinya wa mwathani. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 29 na tũgacokera maita maigana ũna tũgakinya Jeremia 10 na rĩu ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 11 tũcokere hau no nyite hau hakindĩre maũndũ marĩa mothe twaria nĩgetha ũnyite wega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩciragia ũhoro-inĩ wanyu, ugai ameni. Tũtinoima nja ya ibuku-inĩ rĩrĩa twĩ narĩo, ũguo twĩ thĩinĩ wa Jeremia 9 na nĩ tũthomete kamũra-inĩ ga 10 na tũgagacokera mũno na rĩu twĩ thĩinĩ wa 11 laini ya 11 verse 11 na nĩho ndĩrenda tũkindĩrĩrwo maũndũ macio twaria haha kahora kahora rĩ nĩ ũgũtaũkwo mũno twathoma laini ĩno na nĩ ũkũnyita mũno na nĩkĩo ndĩrenda tũthome. Nĩ gũkorwo nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩciragia ũhoro-inĩ wanyu, o meciria ma thayũ na ti ma ũũru. Semeni amen kubwa. Nĩgetha ndũme mũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa atĩ ũhoro wanyu nĩ ũkagĩra thutha-inĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Ndona tũtigũtinda tũgĩetha reference ĩngĩ ya maũndũ macio twaria tondũ hau nĩho tũrorete, laini ĩyo nĩyo tũrorete. Laini ya 12 ĩkoiga atĩrĩrĩ, na nĩmũkangayagĩra na mũcokage kũinamĩrĩra mũhoe na niĩ nĩngamũigua. Ũguo Ngai witũ nĩ egũtũigua. Ngai witũ aratwĩra, aratwĩciria meciria ma thayũ
Ngai witũ aratwĩciria meciria ma gĩkeno, na twamũkaĩra ũyũ Ngai nĩegũtũigua. Twamũkaĩra mũrĩithi mwega nĩegũtũigua. Ũguo ndũkamake nĩ kĩrĩa ũhurunjĩte, ndũkamake nĩ kĩrĩa kĩũrĩte. Ihinda rĩrĩ waigua kiugo gĩkĩ, ũguo nĩguo Ngai egwĩka. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo igũrũ rĩgũkũhingĩria ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie. Mwathani arogocwo. Atĩ na mũkangayagĩra na mũcokage kũinamĩrĩra mũhoe, naniĩ nĩngamũigua. Ũguo rĩ, wakaĩra Ngai nĩegũkũigua. Wakaĩra Ngai nĩegũgũthikĩrĩria. Wainamĩrĩra ũhoe Ngai nĩegũkũigua. Ndainamĩrĩra niĩ hoe Ngai, Ngai wanjĩra nĩũkũnjigua. Nĩndamenya ũmũthĩ Ngai nĩũnjĩciragia meciria ma thayũ. Ngai nĩũnjĩciragia meciria ma wega. Ngai nĩũnjĩciragia meciria me hinya mũno. Ngai nĩũnjĩciragia maũndũ manene. Na nĩkĩo ũnjenjeirie nginya rĩtwa, na nĩkĩo ũrorete nginya na kũrekereria ũrutani wa roho ũrĩa wĩhithĩte. Na tondũ nĩtũgũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ mũno, ariũ na ithe witũ, tũgũtaũkwo nĩ tondũ Ngai nĩaratwĩciria meciria ma thayũ. Tũgũtaũkwo nĩ tondũ Ngai nĩatwendete, na twamũhoya nĩatũthikagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maingĩ ma marĩa tũiguĩte na marĩa tũkũigua matigũkorwo me maritũ harĩwe, tondũ Ngai witũ nĩagũthagathagĩte, na Ngai witũ nĩakũharĩrĩirie, na Ngai witũ nĩatũmĩte wĩtaũkwo na wĩmenye. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũrathime. Tathikĩrĩria uigue kamũra-inĩ ga 13 thĩinĩ wa Jeremia 29, na nĩyo tũkinyĩte, tũkoretwo tũthomete Jeremia kahora kahora, na rĩu tũkinyĩte 29. Na Jeremia nĩ nene, ariũ na ithe witũ, chapter nyingĩ, ti nini ũguo andũ meciragia. Jeremia ĩna chapter rĩrĩ, ĩna chapter 50 ko 51 kana 52. Ũguo tũgĩkinyĩte nuthu. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 29 raini ya 13, ningĩ nĩmũkanongoragia na mũkanyona o hĩndĩ ĩrĩa mũgakoragwo mũnongoretie na ngoro yanyu yothe. Wakorwo ũrongoretie Ngai na ngoro yaku yothe, nĩũkũmuona. Ndakorwo nongoretie Ngai na ngoro yakwa yothe, nĩngũmuona. Itarĩ na macindano marĩa mekuo thĩ. Niĩ ndikũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ. Bwana asifiwe sana. Njĩragwo nĩ ya Guinness Kimani atĩ mũndũ anakinyia 50 floor athiaga kahora. Andokĩraga o rĩmwe nĩwambaga kũrikĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ningĩ nĩmũkanongoragia na mũkanyona. Ugai ameni. Tondũ haha rĩ, Ngai nĩatwĩtĩkĩra. Ona tũrarĩ anyite mĩgwate rĩ, ona tũrarĩ atahe rĩ, ona tũrarindũrĩtwo rĩ, Ngai nĩaratwĩtĩkĩria kũmũrongoria, nake agetĩkĩra kuonekana. Bwana asifiwe sana. O hĩndĩ ĩrĩa mũgakoragwo mũnongoretie na ngoro yanyu yothe, nĩtũkuona Ngai. Ugai ameni. Niĩ na niĩ rĩ, nĩngonekaga nĩ inyuĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Gĩkĩ nĩ kĩrĩro werĩrwo rũcinĩ rũrũ.
maundu maria witikiirie Ngai ni ukumona, maundu maria wihokeire Ngai ni ukumona, maundu maria uhandiire mbegu ni ukumona, maundu maria urutire magongona ni ukumona, maundu maria wetereire wikirwo ni ugwikirwo. Bwana asifiwe sana. Uhotani uria wetereire uhotanirwo ni ukuhotanirwo. Ni njetereire Ngai uhe ugitiri ni nguwona, ni njetereire uhe hinya mweru wakwa ta utungata ni nguwona. Bwana asifiwe sana. We tondu uria wiririirie no ndu uria wetereire ni ukuwona, ugwete na hinya na wanirire muno, tondu giki kiugo no nginya Ngai akiume thutha. Githi Ngai ndumaga ciugo cia ndwaku thutha, ni twetereire kuona ugiconfirm kiugo giki. Githi ti uratugarurire maritwa, githi ti uracenjirie ciana citu muturire, ni twetereire kuona maundu mangi meru. Gutira makania turinduritwo miaka igana na gutira makania tuohetwo miaka igana na tutigaritie miaka igana. Ithui turi ohore ni thakame ya Jesu Kristo, ithui turi ohore ni thakame ya gaturume ariu na areithe witu. Bwana asifiwe sana. Athuri mwathani arogocwo. Ni kuri athuri marajereire makijuria maundu mere matatu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Undu ucio mwitikitie noguo mwetereire, noguo murajire muthenya wa ira ni mwagaruruka. Mweterere maundu macio, Ngai ni ekumwikira. Bwana asifiwe sana. Undu ucio urona to tangikika uturo-ini waku ni ugwikika. Riu niki kiu? Muheani wa thayu ni Ngai witu, muheani wa utonga ni Ngai witu, muheani wa indo ciothe ni Ngai witu. Na niwe uroiga ati twamurongoria na ngoro citu ciothe twina thayu ni egutuigua. Uguo niwe wa confirm kiugo giki. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga thiini wa raini ya 14, ni na niĩ ni ngonekaga ni inyuĩ, uguo niguo Jehova ekuga. Ona ningi uhoro wanyu wa gutura mutahitwo ni ngaugarura, ndimucokererie ndimurute ndurire-ini ciothe, ona ndimurute kundu guothe kuria ndamutwarithirie. Uguo niguo Jehova ekuga. Na ningamucokia o handu haria ndamurutithirie uria mwatahirwo. Ugai amen. Na nitugucokio haria hatwagireire. Na mugie na witikio, ona bururi ni ukugarurirwo mahinda, ona bururi ni ukugarurirwo mathaa. Tutige guikara mathaa-ini ma uru, tutige guikara mathaa-ini ma migomo, tutige guikara mathaa-ini ma kwiyenda, tondu twetaukwo na twemenya tucokerere Ngai witu, maundu mothe ni mekugacira. Iwe ni wonaga ta mwana waku agathana bururi uyu, ni uwi wina chance ya kuhanda uthamaki gwaku, ni uwi wina ihinda ria kuhanda utongoria gwaku, ni uwi wina ihinda ria kuratha tahana harathaire Samueli. Uguo ni ithui turegaga ciana citu irute wira. Rathira mwana waku maundu manene, murathire ite iria nene, murathire utungata uria wina hinya wa Ngai, na ndukarore wone ati haria mutaro-ini agwite ni kurio. Bwana asifiwe sana. Ucio ndari oraga nginya nguku ya mundu, ucio no njohi anyuite. Bwana asifiwe sana. Paulo oragite nginya andu na gacaini marua, na gituika ndungata nene kuri arutwo. Maandiko maroiga atiriri, njokere kamuraini ka 13, ningi ni mukanongoragia na mukanyona, rongoria Ngai ni mukumuona. Reke nongorie Ngai ni ngumuona. No wiriririe kuona mundu mwage,
no warongoria Ngai ni ukumuona. Bwana asifiwe sana. Warongoria Ngai uria we ni ukumuona. O hindi iria mugakoragwo munongoretie na ngoro yanyu yothe, na githi to turathii tugimaritio ni kiugo kia Ngai, githi ona hata uragitaukwo kurongoria Ngai na ngoro yaku yothe ni atia, githi to urakimenya. Bwana asifiwe sana. Nu woigire wathani ni wa family imwe, kawe utakuwite mwana mieri 9. Amen. Kama na uko tathite thukuru ta andu aria angi, kayo thamaki wa Daudi wathire ku? Bwana asifiwe sana. Uthamaki wa Daudi uri okuo naguo ri ni uri otuagwo maruini, ni uri wonekanaga maruini. Ciana cianyu no ithamake, ciana cianyu no ituike atongoriega. Mwathani arotuiguirira tha. Anake anyu no matongorie, na korwo ni hindi ya idamindada njugi uguo muoyo ni kuragwo direct, na ngirio kanua kau na gatumwo na cindano. Ni muranyita uria ndiroiga andu a Ngai, ka ningi ni muorirwo. Ciana cianyu no ithamake, ti kuga gite gio thamaki kuria kiigitwo. Mwanake waku ri no atuike gavana wa kwanyu, murathire maundu manene. Muiritu waku ri no atuike mutongoria munene, murathire maundu manene. Rugendo-ini ruru banyitite ri, ona korwo na mawathe maingi ri, tigana namo. Ona we ukinyitio hau ni Ngai, ambiriria kumutigithukania namo. Bwana asifiwe sana. Mwanake waku no waikarire wabici imwe cia iria nene. Ngai witu ni mwihokeku. Airitu aku no mathamake. Bwana asifiwe sana. Ungikuwa wewe mucerereri, aria kirathimo kuri ciana. Wona twarongoria Ngai, maandiko matwira atiriri thiini wa Kamũra-ini ka 14 uthikiririe wega. Nie na nie ri ni ngonekaga ni inyue. Uguo niguo Jehova ekuga. Ona ningi uhoro wanyu wa gutura mutahitwo ni ngaugarura, ndimucokererie ndimurute nduriri-ini. Ngai atucokererie aturute nduriri-ini ciothe, ona ndimurute kundu guothe kuria ndamutwarithirie. Uguo niguo Jehova ekuga. Na ningamucokia o handu haria ndamurutithirie riria mwatahirwo. Haya. Bwana asifiwe sana. Thino itu ya Kenya ri, uthikiririe wega no nyite muru na moro wa ithe witu ri, andu mehokaga mundu, na andu matigaga urathi wa kuguoyohia andu. Amen. Tetu atigite twarathirwo atiriri, ndamwira atiriri, mukanjetha muthenya barigici. Tutiri na ihinda ria gucaria mundu, andu a Ngai. Tu ihinda-ini ria kumathia Ngai, ohore bururi na tuohore. Amen. Mwihoki mundu ni murume. Na hau niho githire wa nding'uri arituhagira. Amen. Ti Elija baritie. Andu maregire Ngai Isiraeli, makioithio mei ananoni Jezebeli. Elijo onogu agithaitha Ngai muno, akirugamia mbura mĩaka 3.5. Elija akiuma muciĩ arĩ na kĩeha,
akira andu othe muri njethana mutinyone. Ruriri rwa Gikuyu tutirabatara Mugikuyu munene atwariririe, turabatara Ngai munene. Bwana asifiwe sana. Ngai niwe wohoranaga mathina-ini, Ngai niwe wohoranaga maruo-ini, Ngai niwe wohoranaga ũgwati-ini. Niĩ ndingĩthi gwetha mũndũ, gwetha ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo wa Ngai mũtũra muoyo. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mwethaga andũ mũrĩ arume, mathaa makwa nĩ mwakĩoya mothe. Mwethaga andũ mũrĩ arume, ethai Ngai. Ngai niwe wĩra-inĩ ĩno ya 14. Niĩ na niĩ rĩ nĩ ngonekaga nĩ inyuĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Ona ningĩ ũhoro wanyu wa gũtũra mũtahĩtwo nĩ ngaũgarũra. Gĩkũyũ Mwathani arogocwo. Ndĩmũcokererie ndĩmũrute ndũrĩrĩ-inĩ ciothe. Ugai Ameni, Wanjikũ na Kamau na Waithera na Kahĩge. Bwana asifiwe sana. Ona ndĩmũrute kũndũ guothe kũrĩa ndamũtwarithirie. Kwĩ hĩndĩ Gĩkũyũ mwahoyaga mũkaigua nĩ Ngai. Rĩu mwacokire Ngai cianyu mwaciroririe tũburi-inĩ, nĩkĩo mũranyarirĩka na mũkaga kwĩhoka Ngai wa igũrũ, mũkehoka mũndũ atĩ ona kabang'ania kaba Ngai. Amen. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Na nĩ ngamũcokia o handũ harĩa ndamũrutithiririe rĩrĩa mwatahirwo. Mũtahĩtwo nĩ ũhoi wa mĩhianano, mũtahĩtwo nĩ ngai cia tũburi-inĩ, mũgatahwo nĩ ngai cia mwĩtĩo na ngai cia mwĩyambarario na ngai cia ũiru. Tondũ gũtirĩ mũndũ wĩ ũiru ta Mũgĩkũyũ, ndendaga gũkĩrwo. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa mũkwĩmenya na rĩrĩa mũgwĩtaũkwo, mũmathie Ngai ũrĩa we Ngai nĩ ekuonekana. Handũ ha gũthiĩ kũhoya kĩrĩra Ngai nĩ mũrathiĩ tũburi-inĩ, mũrathiĩ nyũmba-inĩ cia ũgonora. Bwana asifiwe sana. Mũkĩhutatĩra Jehova Ngai nĩgetha mũcokerio ndũrĩrĩ mũciathe, no nginya mũturie maru na mwĩre Ngai nĩ twamenya mahĩtia maitũ. Na nĩ kũrĩ athuri ndĩrerire ũguo, athuri Mwathani arogocwo. Ona marokire maranjĩra mũthuri thai, ndĩramera Mwathani agocwo, gũkũ njugaga Mwathani agocwo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwĩmenyei na mwĩtaũkwo. Musa werũ-inĩ gĩthima kĩa mara, maĩ marũra makĩaga kũnyuĩka, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩra Musa, nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ. Ona rĩu maĩ no marũrũ kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ na kũu kũngĩ guothe. Tuonane hwaĩ-inĩ. God bless you. Mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ
ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke ithe ũmwe, na mũtuĩke anyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Jesu araũkie umbĩte ũthingu tatuo, nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Agakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmbũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni, kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitio ũhoro wa mata nyũngũ maya
cia uthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia uthamaki gathithĩkanio kwa ngoma kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.